Nĩ ũkĩmenya ndakwĩrire horo ũcio warĩ nĩ horo nĩ ndĩtũkoragwo very interesting. Nginya horo wa gũkĩambwo gwa Kristo. It's very interesting. Na ndakwĩrire ngĩkwĩra ũndũ ũrĩa ũngegagia piũ na ũngegagia nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ thĩinĩ wa arĩa mathiĩte kwamba Jesu gatagatĩ ka andũ acio nĩ harĩ ũmwe warĩ na whisky. Gĩkanu anathiki oro cio nĩ njĩkĩraga wasiwasi oro cio nĩ njĩkĩraga wasiwasi mũno tondũ Kristo anginya harĩa hagũtuĩkana na ũmenye nĩ athecetwo nginya na itimũ mbaru-inĩ ciake rĩ he handũ maigire mona ta nyota na maikambia kũrania tũgwĩka atĩa hagĩkorwo kahe mũndũ wĩna maĩ hagĩka atĩa hakĩaga no nĩ harĩ na mũndũ aigire atĩrĩrĩ ngwĩcia kĩũria atĩrĩrĩ nguoya atĩ to maĩ nĩ magari ndĩna ka whisky ndĩna kanuthu itahingũrĩte mũkuona atĩa agakorwo kega